Unyihu wa maai bururi-ini ni wonje utangihithika muno makiria riria bururi wahobanirio ni riua inene. Ndeto iria itumite Anyiti itemi ruhonge-ini ruru maunanire njung'wa na nigetha methe kihonia gia gutura. If water is produced like you are producing 10 liters, what reaches the consumer is if you produce 10 you have 6 liters, so you have 4 liters that is lost, and this is what is called non-revenue water. Kugerera ndomereri yake minista wa maai Eugene Wamalwa augite thirikari ni igite keheri kimanjika gia ciringi bilioni 70 muoroto-ini wa gutangikira thina uyu. By completing major water supply projects countrywide, an additional 3 million people will have access to piped water. Murugamiriri munene kambuni-ini ya utungata wa maai kaunti-ini ya Murang'a Engineer Daniel Ng'ang'a na akiugite thirikari ni yambikite mutaratara wa kuingihia ithima cia maai kaunti-ini iyo muoroto-ini wa gutigirira muingi wa gicigirira kiu wina maai ma kuigana. Tikuga ati thirikari ni itiganiirie andu a Murang'a, aca kwina interventions nyingi muno cireko niguo tuhote ku make sure ati andu othe ni mona maai. Na maai ma Nairobi matiumaga Murang'a, ni maumaga nginya Nyandarua na ona Nairobi yenyewe. Demu ya Daka-ini ni yongerereire maai, no ngiongerereire maai uria ibataire gukinya tondu riu iri 40%. Iri 40% ni tukuhota kuongerera maai maria marakinya Nairobi, no tutingicoka haria turari tondu ni ukuririkana miaka iri tutikoretwo turi na mbura njiganu. Makiria ma gicunji kia 43 kia Kenya guku bururi-ini matikoragwo mena uhoti wa kwamukira maai ma kuigana, na haria kwerikanite no kambuni kenda handu-ini ha kambuni 55 ikoragwo ciina uhoti wa kuhe muingi maai maingi na matheru. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Wonjoria.